Ithuĩ tũĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Cibũ na mũnini wake mabatĩire gũkorwo makĩhĩta bangi kũrĩa icagi-inĩ na tũmakabo kũrĩa tũrarugwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ macokire makĩongererwo nyamũ ĩgwĩtwo Sub area nyumba 10 nĩ ũndũ wa information kuoyagana na kũu. No kĩrabu watho ũrĩa tũguĩte tondũ twĩ njohi-inĩ kahinda kanene, tũĩ atĩ kĩrabu mũndũ ũrĩa ũbatĩire kũingĩra thĩinĩ kũmenya ũrĩa kũhiana kũu nĩ mũndũ mũthigari wĩna rank ya inspector kũthiĩ na mbere. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, nĩ gatiba karagĩcenjirio kũragĩtuĩka ona Cibũ ndingĩingĩrage kũrĩa akĩroraga njohi kana nĩ atĩa kũrathire. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ tũhingĩirwo irabu nĩ tuonete change kuma hĩndĩ ĩyo, no nĩ ngwenda kuga atĩ nĩma national government nĩ ingĩrĩire wĩra ũcio kidogo nĩ tũhutĩtie, no mwena wa ithuĩ endia irabu nĩ tũrona ta tũtahutĩtio mũno, tondũ mũndũ wothe ũratimica watho ũrĩa ĩroiga wa kũhingũra thaa 11 nginya thaa 5 cia ũtukũ matikoretwo mena mbara na national government. National government ina mbara na manufacturers na distributors arĩa othe mararuga njohi makĩendagia Kĩrĩnyaga kana makĩendagia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Njobi citũ irathũkĩra mĩtũngi-inĩ na gavana witũ areka wega mũno, aratũbingũrĩra wĩra na ruga mũndũ ũrĩa kũbingũrĩrwo wĩra nĩ gũkorwo akĩmiti standard ya mũndũ abatie gũkorwo akĩendia njobi. After a week kũroka directive ya CS witũ Kindiki, kĩrĩa tũngĩmwĩboya tu nĩ etĩkĩre tu gũtũbingũrĩra mawĩra, tondũ ithuĩ atumia nĩ tũbinyĩrĩrĩkaga mũno. Ũrakora wĩra ũcio nĩguo tegemeo witũ, ciana irarĩa bau. Kĩrabu gĩakwa kĩ ngurubani Mwea, ndĩngĩũria ĩtũrore na ritho rĩa tha nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũramataithĩrĩria gwethera andũ mawĩra. Kĩrĩnyaga twandĩkĩte makĩria andũ mawĩra 50,000 irabu ciothe cia Kĩrĩnyaga, na aingĩ ao ndagĩka ĩno matirĩ wĩra nĩ ũndũ irabu nyingĩ nĩ hinge. Na tũkĩrĩo riboti-inĩ